Ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku ũranyamũkĩra kuma itũũra-inĩ rĩa Gacika na gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya Mũhuro, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na aikari tũkĩũrania hihi mĩaka 61 kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi, nĩ atĩa menaguo wa gũkũngũĩra na harĩa bũrũri ũkĩrũgamĩrĩire. Tũkĩanjĩrĩria na marĩtwa maku rĩ, ta twĩre we wĩ ta mũkenya rĩ na mũikari wa gũkũ Gatũndũ ya Mũhuro rĩ, ũngiuga bũrũri ũrũgamĩire ha kwa ihinda rĩrĩ? Nĩega, njĩtagwo Ngware Paul Kamau na mĩaka 61 korwo nĩ hau gatene nĩ tũngĩrakenereire no rĩu kuma mũtongoria ũyũ wĩkuo aingĩre rĩu maũndũ nĩ mahĩtanu nginya rĩu tondũ kũringana ona rĩu nĩ kũroneka nginya mbia gũtirĩ gũtiikarĩte wega rĩu maũndũ nĩ maritũ mũno kwa ihinda rĩrĩ. Okay. Tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ cikoretwo cikĩmũkinyĩra gũkũ matũra-inĩ? Hatirĩ tabarĩra iratũkinyĩra tondũ ambirie kuga nĩ maũndũ nĩ mekwagĩra na thaa ici gũtirĩ no kwĩranĩra areranĩra na tũtirĩ ũndũ tũrona ona ũrĩkũ mwĩke. Okay, haha twĩna mũikari ũngĩ wa Gacika, reke tũkorwo tũkĩigua woni wake igũrũ rĩgiĩ harĩa bũrũri ũrĩ. Ũngiuga bũrũri ũrũgamĩire ha kwa ihinda rĩrĩ? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Sarah wa Kamau. Niĩ hakwa mĩaka ĩyo ya kabere no njuge nĩ yarĩ mĩega, no rĩu mĩaka ĩno ĩtatũ gũkoretwo kwĩna thĩna mũingĩ, thogora wa mũtũrĩre ũgakorwo wĩ mũnene, okorwo nĩ ta rĩu marĩhi ma thibitarĩ andũ no maracaya, indo cirahaica o mũthenya cia kũrĩa, a mĩtu a mĩtu, indo ciothe cikoretwo, arabu matabarĩra maingĩ nĩ mambire kũrũgama, nĩ ciarũgamire na ũgitĩri ona nĩguo ũthũkĩte maũndũ mothe, gũtirĩ na ũgitĩri, rĩu tũrakĩhoya makĩgerie tondũ nĩ magĩtwĩrĩire atĩ nĩ thirikari ya mwananchi wa kawaida, no nĩ kũhatĩrĩrio mwananchi wa kawaida arahatĩrĩrio. Okay. Reke tũkorwo tũkĩaria na mũikari wa mũico kuma gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Gacika. Mambura ma thigũkũ ya Jamhuri magakũngũĩrwo kana ga kiumia gĩkĩ kĩroka. Ũngĩũria mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩrora maũndũ marĩkũ marĩa mahinyĩrĩirie mũkenya? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Ngomi wa Ng'ang'a, niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Gacika, na mĩaka ĩyo ũkũigua ũkĩnjũria ndĩnayo, tondũ ndĩna mĩaka makĩria ĩrorete 70, na niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndokire bũrũri ũyũ, ndirĩ ndona tũhinyĩrĩirio ta ũrĩa tũhinyĩrĩirio rita rĩrĩ, nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte mũno, gũtirĩ indo ina goro, twerwo nĩ tũkũheo gĩkĩ tũtiraheo, thirikari ĩno tũkona, niĩ ndarĩ wayo thĩiniĩ biũ biũ, na nĩ ndakompenagĩra Ruto no rĩrĩ mahinda-inĩ maya tũrĩ niĩ ona korwo no kĩrwo gĩthurano ũmũthĩ ingĩmũiga thĩ na njige nginya ciakwa thĩ kura ciakwa na ciana ciakwa ciothe ndĩciĩre na ingiuga nĩkamũthura njuge no ndĩmatigĩre kĩrumi tondũ nĩ matũhinyĩrĩirie biũ gũtirĩ ũndũ tuonaga mwega thigari ta ici irarehwo haha Kagombe nĩ oĩ ũrĩa gũkũ kũhana na ndangĩũka gũtũ nĩwe mwene security ĩno tondũ akĩ mwena wa thirikari na gũtirĩ ũndũ ũkaga gũtũteithia tũiyĩtwo gũkũ kanitha ikaiywo rĩu twathiĩ kanitha twahotha mũhothi ona ũngĩtangathwo nĩ wahothwo tondũ nĩ ũkũiywo. Okay, okay. Nĩ ngatho ũcio nĩ uge wa aikari a Gacika magĩkiuga atĩ magĩthiĩte na mbere na gũkĩhinyĩrĩrĩka na gũtikĩrĩ ũndũ maũndũ manene marĩa mangĩgĩkorwo magĩkĩrahĩra mahinda-inĩ maya bũrũri ũragĩkũngũĩra mĩaka 61 kuma rĩrĩa wakĩgwatĩire wĩyathi kuma moko-inĩ ma mũkoroni. Na ũtangĩkorwo na kĩũria kĩngĩ kuma mwena ũcio ũngĩ wa studio, njokie mwaro kũrĩ we kuma gũkũ Gacika Gatũndũ ya Mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.